hau niho tungigwa turi ithuothe. Gukena ni aria ateithurani ni undu ni magetagwo ariu a Ngai. Gukena ri ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Gukena ri ni inyue hindi ria andu makumuruma na mamunyarare na mamuigirira maundu moru ma mithemba yothe ni undu wakwa. Kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene kuria iguru ni undu oguo no taguo anabii aria mari mbere yanyu manyariragwo. Na turacemania nao aya megwitwo atumwo kuri andu matendaga kumona, kuri andu mamaigua makamenya riu nake ni ekundambura, kuri andu mamaigua makara makigeta na makaroka kwigeta muno nigetha meke maundu andu amatuike ni mahora na tawa wao ni wakunikirio na matiri hindi magacoka kuiguo. No nao ri mari na witikio na kiria maragia na iguru ria uria mahunjagia no ria wamareketie. Ni mamenyaga ona riria kururite muno ri mututeithia ri ari o haha hakuhi. Ona riria wiketio korokoro-ini ri tondu ni uthiaga ukagia korokoro-ini Kimani, ugekora geria ukinyukia mwena uyu gukagia thina, wakinyukia mwena ukagia thina ungi, wageria kwambararia guoko gwaku ukagia thina ungi. Icio no korokoro cia muturire tukoragwo tuhetwo thairia cio atumwo ariku nacio aya a Jesu. No ni mamenyaga muteithia ari o hakuhi tondu hindi ria maikirio korokoro noguo muraika arekirio kuma na iguru agiuka na akimahingurira. Na andu aya matikunyitagwo tuhu, mekunyitagwo ni kwaria kiugo giki, ni kugatetera uthamaki uyu wa Ngai nigetha makorwo makikinyithiriria andu kumera atiriri njira niyo eno. Tiganai na maundu maya mangi mothe muigiriire tubuti twa kumunogia tuhu. Muikare na kabuti gaka getagwo Ngai, gaka gatiri mundu kenogagiria na ni kari marihi haria muthia-ini wake wa uhoro, mucara waku uriho na nikio rerwo ungiikara ona ri ni urikenaga tondu ni uramenya marigiririo ni urikorwo kiona kirio turite ucaragia. Riu kayo na rucini no nginya tuikare tukimenya ni turikenaga ona ngurure matura maratumana muikio korokoro ti andu ahuthu. Ni andu mekuiguika mena igweta, ni andu mekuoneka mathukeirwo mahinya manene muno, ni andu mekuoneka mena maundu maingi muno manene maria makwiriririo na mangituma andu aingi muno maguoyohe. Makiona ukaru uria andu aya makiri naguo. No ndukae kugura guoya tondu ria nake winake ni mukaruriri wake na guti mundu ungi urora uguo na maitho make no morire. Koguo riu angoni ukaru urakuguciriria ririkana Ngai no ona cio urona tari o niwe Ngai wakire atia wa mombire. Riu haha niho nao magithire makimenya we haha twerwo korokoro ni twahingurirwo na twerwo atiriri ithe ti athinjiri megutumanite na kiruka kiria kia Sadukai thitio matumanite manyitaniire. Twerwo tiga uguo tutiguthie haria ati matangituona, turoke hekaru-ini tuheane uhoro tondu uhoro ucio niguo wa kuheanwo mahinda ta mariku na niguo wira uria magithukeirwo wakenda makarute ungi uriku na niguo magikire ruoro rugitema ri kuu nikuo mari makiheana uhoro uriku ona ugakenio ni andu aria maheagwo uhoro tondu riri ruoro rugitema ni maimagarite makamathia uhoro uriku andu maracaria uthio wa Ngai. No ni atiriri ni uriku maheana tondu akenagia thinjiri andu akenagia Sadukai igithe ti wa kumakoma na kumera ni mureka uru. Haha ona ngone muraiga tuikare o ri Ngai arakiuga tuikare o mundu akaigua ni atemerwo hau. Haha githe ti gukorwo kira andu maikare na mutaratara uyu maikare uria mundu angiendera no nake Ngai akiuga no wakwa ni kuri onda guikaraga ona na ona guku ni twendaga uthingu. Riu ungikirwo no rathukio thingu ri ni ugugikena angiko nio makorwo megetete haria mbere makarekereria tondu makaunira ritho karia kangiri angiko nio mari na ungumania ri igithe to mahakite makanga aya githio ona riu to makanga marahaka mathie kundu kuria mamanyitire andu ariku na makangetie kana ni maikarite kuria korokoro-ini no igua ni oiga wa mahaki o riri ungitanya maundu mega makwa makiuma na mwena-ini wa thinjiri no ni matuika hakani megatu na marahakanirira andu ti tondu na wagwika uru ni gwika wega nigetha makirio nigetha ndugacoke gukiaria muno ona riu totaguo rimwe ikagia guku uguo maitho kona na Kimani ni arendwo akire ni araria muno thutha uyu na Wanjiru Agoco ni araria muno oni tukuhitha Wambui wa Githongwe na inegene riingi muno oni ngukuonia uria tukuhoria ndambi ciake rega mundeithia ri ari o haha nja ndire na guoya na ndingiguoyoha kwaria turiaragia tu tondu niguo kwagirire ona niguo wira uria twagairwo na ni ukumenya matimakaga na matirengaga mwaki ni marakenda kung'eng'ana nginya na mwene hinya wothe tatiga wigua uria mekire thini wa tumu ithano mweri wa 22 tuikurukie nginya muhari wa 32
Atĩ no rĩrĩ anene a makanga makinya nĩ marekio nĩ athĩnjĩri. Anene a makanga makinya makĩmaga kũu korokoro-inĩ, magĩcoka makĩrehe ũhoro makiuga atĩrĩ, twakora korokoro ĩrĩ hinge o wega, nao aikaria mekũrũngie o hau mũrango-inĩ, no twarĩkia kũmĩhingũra rĩ, twakora gũtirĩ mũndũ thĩinĩ. Nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao. Meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara hihi, hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, igua barĩa mũkinyio oro makoragwo gũkũ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekarũ me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ buruga, nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga. Na rĩrĩa marĩkia kũmarehe makĩmarũgamia harĩ kĩama, nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu? Na rĩu rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio tũcokerere arĩ ithuĩ. Nowe Petero mena atũmwo arĩa angĩ makĩmacokeria makiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ aikũrũkirie Jesũ, o ũcio inyuĩ muoragithirie na mũkĩmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, atuĩke mũnene na mũhonokia, nĩgetha atũme Aisiraeli merire na moherwo mehia mao. Na ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ aira a mohoro macio, nake Roho Mũtheru no mũira, o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Hau nĩho twakinyia kiugo kĩa ũmũthĩ. Nĩ waigua camba ũrĩa wĩna andũ acio? Na waikio korokoro rĩ, ũratinda ũkĩgũra guoya nĩkĩ? Mũgũcirithia wona okabe ehanda mbere haku rĩ, ona kana ena kĩama na makanga na Asadukai kĩmũhĩrĩga kĩu gĩake gĩothe, githĩ matigĩũkĩte gũciria mekwĩra ndũkanarutane na rĩtwa rĩu, ndũkanere andũ matikanaie, ndũkanere andũ gũkũ matigacoke kũragana, ndũkanere andũ gũkũ ũhoro matigacoke kwaria maheni na mĩhuhu, ndũkanere andũ matigacoke kũiganĩrĩra igenyo, maũndũ macio mothe nĩmo meragwo. Nao makamoria rĩu rĩ, ngũmũria atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, mũrenda tũigue ũhoro wanyu rĩu na tũwanĩrĩre kana tũigue wa Ngai? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mamoririe. Ithuĩ Ngai wa maithe maitũ rĩ, nĩwe watũnekeirie Jesũ ũcio mũratwĩra tutikaheane ũhoro wake, koguo tũkũwaria ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ. Ngai wa maithe maitũ rĩ, nĩwe watũrekeirie Jesũ ũcio inyuĩ muoragithirie na mũngĩonwo na mũkĩmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe ikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩa atuĩke mũnene na mũhonokia, nĩgetha atũme Isiraeli merire na moherwo mehia mao. Na ithuĩ rĩ, twarĩ aira, ona Roho rĩ nĩ mũira, o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Ti andũ ta inyuĩ, to mũtirĩ na Roho wa Ngai. Mũngĩrĩ naguo rĩ, nĩ mũngĩraigua na mũgathĩka. Ona ũmũthĩ nĩ ngũria kũrĩ athĩnjĩri, kũrĩ Asadukai arĩa marĩ kuo kĩhinda-inĩ gĩkĩ na makanga, ona kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩ kuo kahinda-inĩ gaka, inyuĩ tũkũigua kana nĩ Ngai tũkũigua? Maũndũ macio mekĩtwo rĩ, na mwenyu mũgeka rĩ, magũcambithia rĩtwa rĩa Ngai rĩ, mwetereire tũnyitanĩre na inyuĩ atĩ na njĩra ya gũkira? You lie.